Iko wima, Iko imara. Imesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Rĩu rĩ, Amosi rĩ. Amo. Yes. Ĩĩ. Ndangĩtwo Amo tondũ ti Amosi mũnini. Nĩ amo nene, nĩ ahĩtũkĩte itĩna rĩu rĩa gwĩtwo amo. Amothi rĩ. Ĩĩ. Rĩu ũcio no etirwo Amothi. Ĩĩ. Yes. Nĩwe rĩu angĩtwo Amo, ona rĩrĩa arĩ mũnini ndetagwo Amo. Ĩĩ. Tondũ gũtiakinyĩte handũ harĩkũ. Handũ hau. Yes. Koguo ena mĩaka. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ kwĩ hĩndĩ marĩtwa makuhagio maya ma kĩmũciĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, Kariũki agetwo Kirio. Ehe. Ĩĩ. Yes. Wachari agetwo Maco. Ehe. Andũ arĩa metagwo ũguo ti aira. Ehe. Ah, ah. Ĩĩ. Atĩ Kirio. Ĩĩ, kana Ah, Maichi. Ĩĩ. Ĩĩ. Kana Mise. Ĩĩ. Ah, ah, ti arĩu. Kamaa nĩko rĩu karĩ o kuo. Ĩĩ. Na maca. Ĩĩ. Yes. Rĩu Amosi rĩ. Ĩĩ. Nĩ mũrakarie nĩ andũ a bamĩrĩ ya kwao. Nĩkĩ? You see, Ĩĩ. Amosi nĩ mara ithuĩ mohiki maya mekagwo rũgongo. Ũgakora kanithari nĩ ũndũ wa membership gũkorwo ĩ fully commensurate, a fully constituted member rĩ, it is in the clergy's responsibility to encourage people to solemnize their what? Merũhie ihiko ciao. Yes. Rĩu na nĩ mamenyaga rĩrĩ, ũhiki ndũrĩ raithi. Ĩĩ. Yes. Na ũhiki mũndũ nĩ ainamagia karamu. Wega. No ũhiki naguo no ũkũrakarie. Ũngĩinamia karamu ũcoke wĩhoke arata, Oh yeah. you will create serious enemies. Ũhiki nĩ ũgũrũkagia mũndũ. Why? Why? You see, ta rĩu ũkĩ na idea cia gwĩka ũhiki rĩ, you have heavy support. Oh yes. Ta rĩu we ũgakora mweci mwang'ania nĩakwĩrĩra 100. Ĩĩ. Ĩĩ, gavana ng'ania. Ah, nĩ wanyanyũ. Ah, nĩ 100. No nginya ngamũnengera 100. Ĩ, mũthoni nĩ ahika finally. Ndege wetagia. Yes. Nĩ ningakomborithia, o ndikakomborithia, ngamahe burĩ mũthenya ũcio. Yes, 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 yes. Ũgakuo nĩ gathemba ũmake. Na kana ite gathi gagĩtogaga. Ũgakora mũthenya wa ũhiki ngari ĩrĩa ya kũ drop kanitha ĩgĩthiĩ na mbere ĩgĩre irio na ĩgĩre tũhema tũnini na ndeko iratigarĩte. Gaka ka mũhĩrĩga wĩrĩirwo nginya nda ndege. Rĩu Amosi thĩna ũrokĩire rĩrĩ, well, mũtungatĩri wao aragĩta nĩ atangathĩte ũhoro wa mohiki maya ma nĩmo metagwo ma jumuiya. Majumuiya ma hamwe. Nĩmo metagwo ma mũngũrũrio. Nomo macio. Yes. Arakiuga meyandĩkithie na gũtiarĩ requirement nyingĩ. Yes. Kũrarĩ o you just buy the gowns, of course go through the liturgy. Ũrĩa ũtaigĩrĩirwo moko eke atĩa? Ambe igĩrĩrwo. Aigĩrĩrwo moko. Na kũragĩtangathwo mũthenya ũrĩa mũnene wa kũrarĩrĩria kĩ? Oh, hiki. Mohiki. Yes. Yes. Na nĩ rĩrĩa kwĩna mohiki ma mũthemba ũcio nĩ gũkaga a very senior cleric. Yes. Ũrĩa oka kũnyitania andũ aya othe. Kuma gĩkĩro kĩa archdeacon gũthiĩ na igũrũ. Yes. Kana mũndũ ũgwĩtwo vicar general. Kana bishop. Yes. Tondũ nĩ ũkora andũ meyandĩ kũringana na ũrĩa mweyandĩkithia rĩ, nĩguo gũtuĩkaga ka bishop nĩ aweka atĩa? Nĩ agoka. Nĩ agoka. Amosi marakĩandĩkithia na nĩ gũcokaga aitha wakorwo inyuĩ nĩ mũraigua rĩu mwĩ sawa rĩ, nĩ mwandĩkagĩrwo, because there will be a communal feast. Yes. Ndĩa ya hamwe ya njiguĩra ya rũrĩrĩ. No ya hamwe. Mũgakĩandĩkĩrwo kĩrĩa andũ megũkĩruta gĩa kĩ, gĩa that common meal. Yes. Rĩu Amosi rĩ, nĩ maragĩkaga ũhiki mũthenya ũcio hamwe na mũthuri marigaine wĩtagwo Mbatia. Neighbor yake. Yes. Not a very close neighbor. No nĩ marika mamwe. Nĩ a marika o mamwe. Rĩu gũkũ kwa Mbatia rĩ, nĩ mararũrĩtie kidogo o mauma hau rĩ, wao ndũnarĩrwo kũu kanitha-inĩ, wao ndũnarĩrwo compound. Marĩ na reception yao kando. Nĩ marabangĩte kaũndũ cukuru-inĩ. Yes. Gatarĩ ka mũingĩ. Iyo. Na nĩ gũkunya. Gũkunyana. Ũkaigua gĩthweri kwĩrwo nĩ gũkunyana. There are some people who are deliberately being excluded. Ũkĩre wa biti. No mwĩra ndakere mũndũ. Yes. Wĩra wa cera ti gũkũ. Tũrathiĩ harĩa thukuru-inĩ. Ithe wa Kirio. Mũkũruta ngari ũkahora ĩ. Nĩ harĩa. Harĩa mbere. Nona mbere ya irathi. Mbere ya 80. Harĩa natharĩ yarĩ tene. Harĩa mbere ya 8 rĩ. No nĩ ici tũrekĩirwo kamburo nĩ ndĩndĩ hau. Hau na tũracemania. Mũke hau. Tũtienda kwĩra andũ othe tũtikagĩe mune. Muneko handũ na moke mũndũ ũmwe ũmwe. Yes. Yes. O hiki kũragĩtangathwo, of course, gũkĩrĩkagio na benediction. Yes. Yes. May the Lord be with you. And also with you. May the Lord to make his face to shine upon you. You Be too. with you in all your it's called what is the name? The benediction. Yes. Yes. Ehe. Rĩu Amosi harĩa ameneire andũ ao rĩ, gũgĩkunyanwo rĩ, he ũmwe ũrakunyĩirwo guo wa mũciĩ gwa Amosi, nake nĩ akoragwo na thĩna wa gũtumia. Ti mũigithiri. Yes. Yes. Rĩu ndũ rĩu gũgĩbangwo kũu reception rĩ, ũbangagwo rĩu mũhiki na mũhikania ũmwe harĩa na raini ũguo, na andũ a Na andũ ao. Rĩu ũyũ ũraiguire ũhoro wa kwambatia rĩ, nĩ athire akĩra andũ atĩrĩrĩ, "Ma Susana, ngũkũ ti gũkũ." Cieko ngũkũ. Cukuru. Ai, gũkũ ngũrĩa thukuru mũgũnda ti mũno. Kũrĩa thukuru nĩ mwena wa mahiũ. You see, when they are doing that kind of arrangement, ũkoraga they do the meal as basic as possible so that everyone can Can get at least can something. afford. Yes. Yes. Wewe, tigai kwara raini ya kabici. Kũrĩa kwĩ nyama. Eherera kahurura. Inuku ciĩkũ? Ii nĩ cikũrĩa thukuru. Twaria atĩ tũtikũrakarĩrwo nĩ tũthiĩ nĩ tũgũka. Tũtiracoka na kĩhingo. Tũgũcokeraga thutha. Nona ngengere-inĩ. Harĩa mũkindũri-inĩ. He mwanya. Rĩu Amos nĩ marakĩgirĩrĩrio hau na bamĩrĩ rĩ, maronia rĩ iana marakĩrigwo ĩ tondũ kuma andũ gũkũ rĩ, kanitha kwĩrwo marũgame mauge ngemi nĩ marũgame. Na maugĩrĩria mũno. Kamacokire mathiĩ kũndũ kũrĩkũ? Mathire kũ? Yes. Rĩu maikaranga rĩ, nĩguo maronia andũ moka marurĩte kĩ. Mothiũ na iromo. Yes. Ciana nĩ igĩkiraga. Mumako we Vraji muwako tũthakĩria nyama kwa batia. Atĩ nyama. Ikio ciana nyama na keki igĩrĩ. Twerwo twambe tũthiĩ tũcoke gũkĩrengwo keki. Muma nao nao ĩ baba. Nĩ baba nyuma ho. Ĩ na mami baba mamu, na baba kĩriko, na baba Justus auga ndekũgera ndegũcoka ĩno ndakamenywo. Auga kwamba gũthiĩ matuka-inĩ. Aume ya rũgongo. Amosi nĩ marakĩinũkirie rũrĩnja rwao. Rwa mũcere. Rũrĩtwo mbĩarĩ. Yes. O hanini tu. Andũ gũkũ matuĩkire andũ a kũra kwenda njeru na kwenda wondondo wa itonga. Ana gũthekia mathekagia mũndũ a. Nĩngona mũndũ agĩra ithanwa gwakwa ngamũtema narĩo. Mwĩtu wa gũkũ ũrĩa mwĩ bata na mũndũ na mwĩ bata na itonga. Mbia itikegaĩra thĩ. Mũndũ aroka hau. Amosi. Guo tũkwenda gũteithio na hurumbarũ ĩ. Yau. Tũrenda gũthiĩ mũgũnda kĩanda ĩ. Kũ? Kahuro. Kwao. Rĩu ũtũteithie na hurumbarũ nĩguo tũthiĩ ũkera thoguo atĩrĩrĩ, athiĩ kwambatia heo rori. Acio mena indo. Thiĩi kwambatia. Ĩ matirĩ tukũ mwarĩ kũrĩa nyama. Thiĩi kwa- Kwenda nditi huko. Ĩ nĩkĩ? Baba we nini? Kira. Kĩwaria na thoguo. Tumia. Kĩwaria na thoguo. Ndũgatũmwo gũkũ gwakwa. Ĩ mũtiathire ũhiki kũrĩa. Kũrĩa kwĩ nyama. Na inũkũ. Mwagĩra kĩ gũkũ kwa ngĩa? No, he's not a happy man. No. Mũtumia nĩ amwĩra we nawe nĩ ũrakaragĩra maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Ithe matio ũhiki wa bata ũkoragwo wĩ kanitha. Nĩ matiarĩ kũndũ maracoka marathiĩ kũrĩa kũ. Maragĩtugagĩrĩria nĩkĩ? Ndio maronia icitũ cirekirwo rũhĩ. Matianjagia kwĩ thani. Marakĩona mathiĩ kwambati ai mayo irio ciraruta njata cia maguta thubu-inĩ. Moke mahũnĩrĩrie gũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ nĩ maranĩirwo rĩ inabu. Na gũkũ na mena nĩ tũtirĩ. Oh, he's not happy. Amos is not happy. He is not. He's not a happy man. Ona no nĩ gũkinyĩra bishop mwathaka gwathagwo andũ makarĩa kuo andũ arĩa mamakonie. Na tũrege ũhoro ũcio mohiki ma njumuiya andũ gũthiaga kwĩiga kĩ Kando. keheri anataka. Nĩ kĩ mũgathĩ nake nakire thutha ũyũ? By the way. Na rũcang'i. He ũndũ rũrekaga. Na ti ũndũ nĩ kĩũndũ. Yes. Mita nĩ rekaga kĩũndũ maũndũ we. Ĩĩ. Mangĩkĩhinga bara na mamerere kanyamũ rĩ, ta rĩu mũthĩ nĩ megũbatiĩ gũkorwo merĩirwo kĩndũ, tondũ ũguo twarumirio haha nĩ, was it Gambia, Muthoni? Yeah, last week. No, I have never seen that. Yes. Yes. Tulitwandikwa. Nginya andũ makĩambĩrĩria kuma kĩharo na ũtarĩ. Nĩguo andũ nĩ merĩrwo kanyamũ. Merutanĩrie. Na tondũ akwĩranĩra tũtirĩ aingĩ. Ĩĩ, mũgathe. Tigo mũgathe na Sonko na Yes. Bahati. Da Bahati. Bahati nĩ kakara. Sawa. Baba nake nĩ kumagaria. Nĩ ngaumagaria icho. Taweka 500. Kwa hiyo imewekwa na mkubwa. Na kaũndũ kau ona reke karũgame tondũ nĩ ũngĩraiguire ateti aingĩ manjia kuga. Harambee Stars niĩ nĩ mahota nĩ ngama nĩ mũndũ 4,000. Tũrĩ arĩmi anini a ikondo. Rĩu no gũthiĩ rũgongo ũkauga. Na nĩ mũronire Harambee Stars mahotana. Kirai tũiguane. Nĩ mũranjigua hau thutha? Ndiramane mũndũ 5,000 cia kũimbĩrĩria kĩrĩa please them aramanete nĩ mũngĩahũrĩra rũhi. You know, politicians will weave anything. Yes. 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 Mauge mheshimiwa rais vile umewapea hiyo na sisi tumejikusanya kwa hiyo ya mpira uongeze yetu 200. Sisi kama MCAs wa Murang'a. Sisi kama MCAs wa Murang'a South. Tumesema hatutawachwa nyuma. Yes. Tupatie vijana wetu motisha ya kuendelea mbele. Yes. Yes. We are the law, there are the local leagues. Yeah. Mage support we. Of course. And we are about to start having those tournaments. Oh, yes. Because politics is about to becoming now kibikibi. Yes. Yes. Yeah. Rĩu nĩ ũkwanjia kũigua ligi. Uncle John wa Hianyo tournament. Yes. Yes. Muthoni wa Wanja mashinani. Yes. Na ni every other Saturday. Yes. Yes. Gathuke Mundu Super Cup. Na muhotani akainũkia ciringi 1,000,000. Yes. Yes. Runners up. 500. 5. Second runners up. 250. 250. Yes. Namba 4. 100,000. Acio angĩ rũkũngũ. Mebange. Mainũkie kĩ? Mainũkie mwaka wa kũingĩra kĩharo. Na rĩmwe nĩ cirehaga thĩna tournament icio. Yes. Nĩ ũiguaga mbia nĩ iraumire. Yes. No itinakinyĩra athaki. Yes. Yes. Kana ũkaigua mwecimiwa abanga tona rĩ. Kweranĩirwo mau 5 na tũgĩcinda. Twaheirwo rĩrĩ rĩmwe tu maya mana mathire kũ. Yes. Yes. Bara ĩkanjia hau na bara yanjia hau rĩmwe nĩ ĩgũithagia mũndũ koguo mwecimiwa arĩa mũrabanga tournament. Yes. Yes. Follow up. Tondũ rĩmwe nĩ ũtubaga ũkaringa thĩ o kaũndũ kĩ kani kaũndũ kegiĩ mbeca ũkanĩrwo nginya makanitha-inĩ. Nĩ mũramenyithio kũrĩ na mũbira wa mheshimiwa Gatonye wa Mbugua. Mũririkane nĩ aretha gĩtĩ gĩa gũkũ Gĩkũyũ. Mũndũ ũcio no arenda. Tiga kuga ũguo. Iyo, sawa. Haya, take two. Watigane na ũhoro ũcio piũ. Ata gwakia mwaki. Twe mũndũ ũngĩ. Tũcenjie. Mheshimiwa Gathaiya nĩ aramũria mwĩyandĩkithie Gathaiya Super Tournament. Kuma rũgongo rwa Mĩoro. Timu cia Moro United. Kairo Super League. Njũmbĩ. Njũmbĩ Lakers. Na mathioya. Na mathioya Montale. Mwiyandĩkithie tondũ Gathaia nĩaraneana mita. Kũrĩ arĩa makahotana. Arĩa magatuĩka namba 2 magũthwo 5. Githĩ ti mbia njega nĩ mũngĩhũra rũhĩ. Chua. Ĩĩ, nĩ mũgathura Gathaia. Nĩ mũkamũthura. Thank you. Namba 3 no magũthwo kĩ? 250. Yeah. So it's coming up very soon. It is I think coming. it will be next year. Next nĩguo maũndũ macio makwambĩrĩria. Ona late this year, actually this Christmas, you will start seeing the signs. Kwĩna andũ mekũrĩa wega. Yes. Yes. Rĩu twaiguire etwa atĩa ũyũ wa rũgongo. Nĩ tau gĩkĩ kĩa woman rep gwitũ rũgongo nĩ kĩrendwo mũno. Nĩ kĩhiũ. Nĩ kĩhiũ wega. Yes. Tondũ gĩgĩtĩnĩkĩirwo nĩ Betty Etawa. Na ngwĩciria no aĩtia. Nĩ kĩrendwo nĩ Puragia. By the way. Yes. Yes. Hena Ngiri City. And I think Wanyoto arenda kĩrĩkũ? Tũtirĩ tũramenya wega. Nĩagũithia bendera. Nĩagũtwĩra. Wanyoto. Maitũ nĩaracoka. Maitũ. Maitũ ndacenjagio. Sabina. Tũtiũĩ wega. No tũtiũĩ, reke twĩrorere. Nĩagũtwĩra. Tũrĩ na matukũ maigana ũna. Ciaca ciake nacio to hũthũ. Ciake nĩ cia rigi ya igũrũ. Nĩ cia ũcito. Nĩagũtwĩra. Yes, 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 yes. Yes. Aya. Rũciaro rũgongo. Yes. Ona gũtuĩka no tene. No gatene. It's 2 years, yeah. Ona tũkuona. You know we passed the 3-year mark. Was it yesterday? Yeah, last week. Was it last 3 week? years, yeah, yeah. Yes. Last week, yes, Wednesday. Oh, yeah, We are about. Yeah. Oh, yes. All right.